Rĩu cukuru cia mũingĩ cirĩ na mayũ ma gũtwarithia na mbere mĩhang'o yao thutha wa thirikari kũrekereria ciringi birioni 18.6 kũrĩ cukuru cia mũingĩ cia mũthingi na cia cekondarĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Mbeca ici ciĩrĩgĩrĩirwo kuonania akaunti-inĩ cia macukuru gũgĩkinya mũthia wa kiumia gĩkĩ. That is only the primary school 4 billion that will be released by yesterday. Because of His Excellency the President's intervention, even the secondary schools 14.6 billion were also released yesterday. Arĩ cukuru-inĩ wa Gĩthwariga kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, Magoha nĩ arutĩire arutani mũkana na kũmera ũrĩa wothe ũkũingatĩra arutwo mbeca cia tabarĩra cia ũthii wa na mbere macukuru-inĩ agũtacũkĩrio makinya marũrũ. If anybody is bold enough to chase a child away from school, including my greatest head teacher here, if you are bold enough to chase a child away from school because of development fee, instead of that, just send me the details. Oho, Magoha nĩ agũcerete cukuru-inĩ wa Kĩanjaũ itũũra-inĩ rĩa Kĩandutu Thĩka kũrĩa augĩte thirikari nĩ ĩrekereirie ciringi mirioni 40 cia kũrĩha arĩa mahetwo kandarathi cia gũtura desk nĩguo kũnyihia mũhatĩkano macukuru-inĩ makĩria. Inaitwa COVID. Kuona aciari amwe nĩ marathamia ciana ciao cukuru makĩenda kũmathing'ĩrĩria kũrĩ iria ciĩkaga wega ihinda-inĩ rĩrĩ, Magoha nĩ orĩtie aciari gũtiga kũigĩrĩra cukuru mũrigo ũrĩa citangĩhota gũkua ĩndĩ macitware kũrĩa kũrĩ na mĩeke. Ngĩribotera Inooro TV, ngetwo Karo Kĩnyugo Mwaũra.